guku Nyandarua kwa Nyandarua ya Kianda mwena wa Ndaragwa na mwena uyu wanyu ni kumaga kuri riũa rĩaraga tukagwatania ndai no rĩu thĩna ũcio nĩ twenda kũmwehutĩria tondu nĩ mwatwenjire wega na ithuĩ tũmũrame wega. Uhuru wa Kenyatta atirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩmũhe no okire mũteithie inyuĩ mwĩtongere na nĩkĩo tũrenda kũruta wĩra ũcio mũno makĩria kũrĩa kũmũ kũrĩa Laikipia, Nyandarua, Tharaka Nithi, Baringo tutigĩrĩre andũ nĩ maruta nyũmba rũrenda nĩguo athuri magokagira meting'ũrĩtie atumia matiaikarage na stress ciana irĩ mũciĩ ũgokĩra wega ũmũthĩ ũyũ damu ĩno twamwakĩra mũkũmba mũhande mbembe cianyu na waru cianyu hakinye hĩndĩ ya kũgetha mwarĩkia kũgetha rĩ maĩ marĩ haha rĩu mũhande kĩrĩa mũkwenda mwenda kũhanda mboga mwenda kũhanda nyanya mwenda kũhanda gĩtũngũrũ muhande kahora mwendie rĩrĩa bei ĩrĩ njega tondũ namo maĩ maya nĩtũgwĩkĩra Water User Association na Water User Association ithuĩ twarĩkia gũtigĩria Kĩmemia wĩra wa bei nĩ kũhoya Nairobi wĩra wa mheshimiwa nĩ kũhoya Nairobi nĩ marĩkĩtie na ithuĩ rĩu damu nĩ twarehe gũkũ thirikari ya Kĩmemia nĩ yetĩkĩrĩte kũrĩngĩcie thĩinĩ wa Karau wĩcie Njambini wĩcie Kinangop wĩcie gũkũ Kipipiri wĩcie Ndaragwa twathi kũingĩrĩtie Ndaragwa na nĩ anjĩra o sub county gũthiĩ atekũhutia o sub county gũthondeka dam na nĩgetha county itũ ĩtegũthiĩ na mbere ithuĩ twĩga andũ aitũ mũreirwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega atĩ togũkutia ndegutio ĩndũ ĩmwe tu ona icio ingĩ nĩgũka waziri wetu kũrĩa ex Jacob Dam waziri Kionjuri hiyo damu karibu yanguke wakati mwingine karibu ipasue fence ilikuwa mpaka tutume engineers huko akafunga kidogo na ilikuwa imekuwa tender 200 million tena ikapotea. Tafadhali kama ungeweza kusukuma kidogo hiyo damu iweze kutengenezwa, ni hapa constituency hii itakuwa ni kitu cha maana sana.